Good, thank you muno makiria mwiroreri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. We uri thini wa Jamhuri, ona we nja ya Jamhuri ori ngiamukira ngaithi ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji magatheti mangĩ muthenya wa rucio riu reke tuingire thini wa umemerekia murihire na nĩ gĩkeno rucini tugithoma hamwe nawe mwiroreri githomo kia wonjoria wa mbeca mabũrũri manja. Githomo gĩkĩ kama wa Kang'ethe eguthoma hamwe nawe mwiroreri tugithomithio ni Esther Karanja kuma kwa SCFX. Waigua FX ni uhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca na mabũrũri manja ni ũndũ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Twĩnake no ngĩkorwo na kĩũria nĩ gĩũke namba itũ ya SMS ni 22488 ona mũndũ ena yakawaru no amĩhũthĩre ajire kana orie kĩũria gĩkorwo na kĩo kuri Esther Karanja. Good morning. Good morning. Uhoro waku? Ni mwega muno Kamau. Ndire na uru ndina thayo. Karibu sana. Asante. Kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana. Ndi mwega. Nĩguo. Na kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri no kwega. No tũrathiĩ na mbere na kũrĩma. Nĩguo. O kwanyu nĩ Gĩthũngũri. Gitũ nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Nĩ wega mũno. Nĩ ndakuonete mwena Njoroge wa Githĩnji. Nĩguo. Gũkũ kwa Inoro TV. Nĩguo. Na mũgĩtũthomithia gĩthomo gĩkĩ kĩa wonjoria wa mbeca. Kuma hĩndĩ ĩyo hihi gũkoretwo atĩa na no nyende mwĩroreri ũtakuonire hĩndĩ ũrakuona ũmũthĩ ũyũ Esther Karanja wĩtambũrũkie akũmenya makĩria. Mwiroreri ndakugeithia muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi tukiarĩrĩria maingĩ megiĩ wonjoria ni twĩrĩgĩte haha wonjoria wa forex kana niguo twĩtaga forex exchange kana forex trading rĩrĩa tukuingira online koguo karibu nigetha tucie uhoro uyu mwega. Nĩguo. Good. Wambĩrĩirie rĩ we haku uhoro uyu maũndũ maya? Ni ndambĩrĩirie forex trading miaka 10 mithiru. Actually ndĩrathiĩ mwaka wa 11. Nĩguo. 10 years. Kwa miaka 10 ukoretwo ũgĩka maũndũ maya? Kwa miaka 10 nĩ ngoretwo ngĩka forex. Atĩa hihi ta aria makĩria? Forex trading ni njugaga maita merĩ kwĩ ĩmwe twĩtaga over the counter. Over the counter nĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũgũre biro iria ta ciĩ taũni kana ona mabengi wagũra ũthiĩ ũkendie. No rĩu niĩ njĩkagĩra ĩtagwo forex trading ĩrĩa you trade them in pairs kana ũcenjanagia na online. Na forex trading nĩ ngenda mwĩroreri amenya atĩ forex trading ĩkagwo nĩ central banks, commercial banks, big institutions, multinational companies, na rĩu ithuĩ tũmĩkaga twĩ retailers through online brokers. Online brokers aya nĩ andũ metĩkĩrĩtio? Online brokers ni andu metikĩrĩtio muno and they are very legit, especially rĩu thaa ici Kenya nĩ tũrithĩ tũkĩambĩrĩria gũtiarĩ they were not regulated. No thaa ici kwĩna broker regulated na nĩguo njuga kwĩ broker maita merĩ. Ũmwe twĩtaga market maker, ũcio akoragwo broker ũrĩa atarĩ hĩndĩ arĩ gũteithia, ũcio ũguo rĩtwa rĩrauga atrĩndaga against we. Na kwĩ broker twĩtaga ACN, Electronic Communication Network, na nĩwe aingĩ ũrakora nĩ regulated na rĩu acio nĩo twendaga gũtũmĩra tondũ nĩo megũgũkinyia thoko-inĩ. Rĩu harĩa acio arĩ wĩha? Rĩu niĩ ndĩ haha he ACN. Okay. Maithe ndanathiĩ bengi ngakora nĩ gũkoragwo na rĩrĩ ndika ngũmĩta ta bodi ĩkoragwo yekĩrĩtwo mbeca ũrĩa cirendio na ũrĩa iragũrwo. Iyo nĩyo ndakwĩra over the counter. Okay. Tondũ ta rĩu ithuĩ tũkĩruta wĩra rĩ tũtũrĩndaga ciĩ pairs. No bengi ũgũthiĩ ũgũre ĩmwe. Ta rĩu wagũra dollar ya appreciate cents ũcoke ũthiĩ wendie. No rĩu haha ũtũrĩndaga dollar against euro. Na koguo haha tũtũrĩndaga cierĩ nĩgetha ĩrĩa ĩkũ appreciate ũka appreciate nayo. Ĩrĩa depreciate forex ĩkoragwo atĩrĩrĩ either kana ni depreciate you make money, either kana ni appreciate ni uthondekaga mbeca. Rĩu rĩ Esther Karanja tũraria ũhoro wa mbeca cia kũnaku. Tũraria ũhoro wa mbeca cia mabũrũri manana marĩa twĩtaga na gĩthũngũ nguga strong world economies kana marĩa mena hinya thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ta cio US dollar, twĩna pound, twĩna Australian dollar, twĩna Canadian dollar, we have New Zealand, we have Swiss franc, we have Japanese yen. Okay. Good. Tatwĩra atĩrĩrĩ na mũroreri wakwa no twĩgua mbeca nĩ ũĩ tukambũrũrũkai we wambĩrĩirie atĩa?
niki gĩatwarire kũu niĩ reke njuge kĩrĩa kĩandwarire kũu rĩ no njĩra ya kawaru tondũ nĩ ũrĩa twĩragwo mbia cia naihenya tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ harĩa maigua mbia cia naihenya nĩ mathiaga ho koguo rĩu ona niĩ ndambĩte kwĩrũrwo no yokire ĩpũzĩte ta forex no ona ndiyo rĩu forex nĩ kĩ no nĩ ũrĩa mũndũ eragwo kwĩna opportunity njega mũno gũthondeka kĩ mbeca ngĩthiĩ ihenya mũno no rĩu nĩ ũndũ wa gũte tondũ nĩ gũte nĩ kũra ciorire rĩ na twakĩrĩ andũ aingĩ rĩ niĩ hakwa twĩna another group of people tukiuga atiriri behind every fake thing kindu giothe urona gifakagwo ri ni ko na original na ni kiega so niguo da find it out ino tukwiragirwo ri ikuo na ni njega kana ihana atia niguo twamenyire atiriri ni kuri so we started the journey and it has not been easy because it is uraria na andu aragia na thungu hindu twaragia na thungu riu urona Kamau ukiaria na muthungu githungu giake na nie giakwa kwa saru haria giakinyite at that level no riu with time na nie kwaga gukua ngoro with time ni honde kurire haha ndi kai wathite hathara undu toci hathara ndathiite hathara ndathiite ukonwo wega mbeca theru riu niguo twaigire atiriri twari group ya andu tukiuga behind undu uyu watuma tute mbeca ri no nginya hena undu ungi mwega muno uria utumite mundu uyu agie na riciria tondu na ithui thikũ kana uria muturire hana ni idea is very expensive an idea it is very expensive good ni kuri miaka ya kuhura biacara eno kwi miaka ria ngirwo riu miaka eno niyo yagirire niyo miega ya kuonjorithia mbeca effects tuge age limit Kamau wonjoria wa bia kana forex trading no mundu umwe tu utangihota kuruta wira uyu mundu ucio na mundu uyu umwe ni uria tutari nake yuri okuite no mundu uyu ungi wothe as long as ina gibande kia miaka 18 ucio no ahote kuruta na nie ngakwira tauni ni ndikairetu kanini na ni ndigabundithitie wira uriku ati ni ona ingieherera mwana ucio ni ngumutigage kaki akiruta wira ucio koguo wira nduri na kana mundu wina thina wa mwiri tauni kama ndaikarie mieri 8 thi ngiaga guthie thina nyunikite maguru na no ndiraruta wira uriku koguo gutiri mundu tangekate utangiruta good riu ri mundu angimenya broker genuine atia ungimenya atia uria ni mwega ucio ti mwega ucio ni muici ucio ni mutunyani tondu ningi handu hena mbeca ri atunyani ni aige niguo broker mwega quality ya mbere ya broker mwega no ringienda mwiroreri wothe amenye to twina broker acio ona thini wa bururi witu broker mwega wa mbere agirwo kune bia ciaku instantly na taruo na thaizu agirirwo ungeiga bia tondu forex ni wigithia is an investment ungeiga ngiri ciaku 20 usiende thaizu icio in the next 2 minutes wagirwo korona nacio no ngegathirwo ni broker ati etera thiku 12 etera thiku 15 ukabo menyo seti broker mwega ni agia na kindu twita manipulation ungikaingira thoko itwike manipulated na age gukuhe a good reason tondu rimwe he maundu mokaga makamanipulate thoko kana tanya mwingi twitaga spike ringi hapenaga tondu ringi taru president wa bururi fulani bafururi maudagweta ni iga kiundu taru ithui riria US yuma active ni tuma toro no kugie kiundu kidramastic so kiundu kiu nikiageirwo we taburuka kunago kumenya ati manipulate thoko na njira iriku aya broker njega ni rakuhe uhoro na wenda kuruta mbeca ciaku no rute ni hau mundu afatie kwambia na mbeca ta cigana wonjori uyu wa mbeca mabũrũri ma nanja Esther Karanja okay wabere tudiraga in dollars tutidiraga na Kenya money you convert Kenya money tugasi convert into dollars mashiringi ni ndo twaragia horo wa dollar ona tukiuga mundu ugaga nduthire dollar igana nduthire dollar magana meri uguo no the least investment that you can make ni ndo a broker regulated ri no ige ginya dollar 10 na dollar 10 ni ngiri 1,300 neguo no riu ni twiragwo atiriri professionally riu icio waiga he kindu twita spread cia broker tondu literally broker ni roni atuheaga nigetha tuhote kuingira thoko koguo we wagirirwo ukorwo kiambia iria recommended ciragwo ni $1,000 nigetha riri ona tondu ino ni thoko na rimwe no ithie ikuinainie tondu rimwe no kugia indo nginya uncontrollable riu koguo mundu ni endo kambia na
capital njegega. Haya nuri namba ungiheana ya thimu tondu ni memerekia murihire na no twage hikwaria maundu mothe nundu wa mundu kwenda kuingira thoko-ini no mundu kwenda guthoma makiria maundu maya he namba ungiheana no heane namba nguheana namba yakwa personal na heane namba ya office nayo namba ni 0722 402 557 iyo ni namba yakwa personal nguheana namba ya office ni 0714 805 172 cicokere cieri 0722 402 557 na wewe nge ni 0714 805 172 wene turendaga muno ucio ni wira nyonetie mwana ucio ni wira wakwa my primary na riu ri kwina mbeca guku etiguo mundu na yuri atiriri woka gutwirira miato niki woka kwiranira kuri uthukumaga niki niguo kama hega undu kamwe njui neko gwamba gukurirate nako nithiaga kora Dr. Spraza gakora ndagitari na private clinic kamukora Kenyatta ngero niwe ndagitari munene kuu ngacoka ngamukora KU lecturer na no ndagitari ucio wira wake ni ucio niki kiratumeke uguo tondu no nginya a diversify naga gututhondeka ri na thomithie mundu ngiri tugathondekwo no rucio akura ri ehere wira-ini ri rucio tugathomithio no riu nani itange ukanjire mu Kenya kwina wira uyu akamenyera ku githomo o giothe ni kirihagwo ona takiukia ndagitari na mathoma miaka mingi gutuika ndagitari ri ni werutira ni ko werutira muno we ni urarihia hihi kuonia mundu biacara ino riu nie Kamauri ni njika maundu meri tondu ni nguonia ni guide mundu uria ungiruta wira uyu na on top of that ni njika kindu gitagwo copy trading na igiku guide ri njugaga ti kurihia tondu ingwicirige ikara thi ndihie forex miaka yakwa 10 iria kombainite no ndimirihie wegega no ni guidaga mundu na ni ona ndimarihagia goro tondu ngona tutorial ya tiriri uria wothe from A to Z uria guthie wike na thutha wa Kenya guka makanjira Esther tuigwire tha Esther tutire ndira combine githomo kiu giothe in a video such that ona wariganiro you just go and refer na ndiramarihia in a very reasonable price o ngiri thano tu tondu ti kurihia ndirarihia ni ngu guide tu nguonia ati korwo ni kurihia githomo njikarete ni cukuru ndi ni ngurihia no copy trading ndirihagio tondu copy trading oria ndari hano igwire ngiuga ni ndioyaga mbeca cia mundu no ni trade when I trade you trade on the other side na unde njira Mukenya atiri tau turathie ihinda ria thiguku na January nayo kaika gutha murango wega copy trading nigetha ona wathi thiguku no riguaga he kanyamu karaingira muhu karaingira muhuko okay Esther guide kwa idarigana ati ngwe hidarigana ati toy de mwambiriria ndeto cinere ndacugwa ria mbere kana ndana igwa ngeririri undu ucio no ndirendeka undu uyu ngwe hidarigana ati nigetha nduke master getha hote kwikira nigetha uhote kwikira first of all nirigana na IQ ya mundu nirigana na passion wewe na taru ni ndare na passion nene muno riria ndakoni uria kwenda kumenya atiriri ino ndakono nayo ni kindu kingindeithia na ni undu wa passion iria ndare nayo ri ni ngwiciri ndathomithirio in less than a week ni ndambitie kuona utheri ngona na ni mahandu haria ni hari mbeca tondu Kamau ni ngikwira muthenya wakwa wa mbere although ndi njugaga hindi ya njira ndu ti trading ndekaga no ni rathondekire 500 no ungianjuririe Esther tatuoni uria weka ndingiakwirire no ni undu wa passion iria I had a very big drive ya kunyonia atiriri aikoni konirwo biria konirwo ri hena undu mwega wi thutha wa undu riku ucio okay ngirisi thano ukurehia mundu ri ni cia nginya akamenya ngirisi thano ri umenye ndamune kindu lifetime ona ti ate egukorwo nani hau no enani physically renani but no enani throughout ya atiriri ni ari rifaga ariganirwo ri ari rifaga hakaiga atiriri agacoka akona nderirwo njikage ona tori mwana wathomithio ni uthomithagio gathi wathie ri memory no ithiure kana ringi wa hi wanyenda ari ukore busy thaisi urenda nguonie ndingihota no haha ugukorwo na tutorial such that from the word go to the end wewe na kindu riroragira ukarifa every now and then heno ndungi wa gweta ndaigua wagucia ngoro yakwa copy trading uguo ni kuga testa copy trading ni kuga atiriri wira uria ndirirutaga gwakwa ri
taru ngitrade ri na kuo gwaku ke duplicate atia ukuhingura account na broker wahingura account na broker ri ume attach na account yakwa riu nie ndathukuma na nie ndipromisaga andu heaven no ndi mapromisaga life njegega guku thi nie ndakoma promise kure iguru kuria utegukinya no ndi mapromisaga life njega ku guku muhuro wa riu wari tugaikara wega to nikwe turi tha ici riu wahingura account yaku ri uku attach na account yakwa wa attach na uria ndirikaga ri kiria kirionekaga tukagayana mukaria nuthu asa ni 30% ni ndiago 30% na ngakariho 70%. Na ni arona thimu-ini yake uria ureka we iko na statement and everything gutiri kindu yani no to gwendena ni account yakwa riu nawe uko na account yako agenda kuruta mbeca enda kuruta bia ruta niguo ngwirire broker mwega uruta bia ciaku hau mungi ture we ni guna mbeca oni ture ndiretiguo latini ukune reka hau tunyitane wega nie ndiri ciringia mundu hutagia aza no riu ri kuhingura account wahingura account ri wikire bia ciaku riu wekira bia ciaku ri nie ndi mwena u ndaruta wira naguo mwena waku geka atia tature kuhingura account ino ihinguragirwo kuhinguragwo atia account ino kuhingura na link ya ukoheo link ni gukuhe link that is ndakuhe link ya broker na broker ni regulated one guku bururi-ini witu no kuhingura account you verify the account and you fund yes okay ya tachona yako before or after koni guide actually copy trading turafatara kugaidwo kindu iyo rafatara tu kuhingura account tondu iyo ni wira uria nie ndirutaga ri na kugwa ku duplicate gucia ngoda kuria atiriri Esther ngukore wabici onyonie kuhingura account okay kuri andu maimaga kunene magoka office ukaigwa nimamikire nyaga ki uguo ni mokaga andu aingi no to nginya uke hari andi tondu kuhingura account ri from wherever you are I can just guide you na hingure account tucokerere wabici hari eri na namba cia thimu office itu iharia Githunguri town nyumba itagwo Moran Twin Towers hakuhi na giganda gia Fresha oka Moran Twin Towers one the biggest building thini wa Githunguri na cio namba citu cia thimu yakwa personal ni 0722 402 557 na namba ya office ni 0714 805 172 mundu awithinduro wagirako kana keine mundu awithindurage no ithindu through M-Pesa through bank through there are so many ways of mundu ahingura account ni hoya kindu twetagwo portal kana the back office koguo hau ni hota kuona atiri go deposit we na njira yaku convenient na ku withdraw no go the same and you be doing it yourself do wekirwo ni mundu ni kuri mathaa ma guturedi ni kuri mathaa ma guturedi tondu thoko ici ikoragwo ci thoko inya twi thoko ya Tokyo ya Sydney ya London na ya New York so nie muno based na thoko ya London na thoko ya New York tondu nicio the most flowing market and the biggest market njetekeria ngoria to ni ukire uyu ni memerekia murihire na githomo giki ni kiega wiguaga andu makikaya ici ni cia kuigua ati arekiria bia kurathukana kurahinganio ndarahota ku access tukutuko icio ciothe ungi acua mwiroreri wakwa ati maundu ta macio ndagacemania namo first of all Kamau he kaundu ndakwira ati kambuni ici ni regulated by the Capital Markets Authority koguo bia ciaku ona ngitwika ati ni single movement aikoti guturedi wa turedi bia ciaku ciatwika ne ciora na tikora ikoragwo just a mistake that can always happen bia ciaku ona korwo broker ucio no age gukunengera uguthie gwa CMA uge broker uyu ni mumuregulated na bia ciakwa ni akire atia ni aregire ukune no he maundu maingi muno mokaga mapozite forex ni gwenda tondu andu aingi aria mokete office ri ni njui ona thaa ici ni njui hena maroka makanjira atiriri ino ndirari no na ndirahota ku access mbeca ciakwa umenye kindu giothe gitari regulated nduri mundu ungiuria kiuria ukwiro wiragwa ga kambuni na miaka 20 kana kambuni na miaka 30 kuri eri na ndu no ni ruga hiace ni ruga no weru no forex is a real legit business na bia ciaku ni ho ndaiga atiriri ati the moment ona thaa ici ungiga ngiri 10 uciende hau wagirwo kuingira hau withdraw na ciingire thimu-ini yaku kana bengi no handu hothe urerwa ati etera bia thiku 15 etera thiku bia thiku 40 tajira atiriri ha hena broker nitiguo ha hena kambuni mbere ya broker right
koguo ri kambuni no ri tuge nĩ nyina broker ri tuge nĩ mwari nĩtiguo na niĩ ndĩtirenda haha ndikĩrĩ mwana wa mwari koguo ri niĩ tirenda ndiranengera broker mbeca kana ndiranengera kambuni no ra no ndireka atinake okay nigetha uthi kwi broker ri reke tuge tume gwi CMA kana tume gwi thoko kwi world market tugoka CMA tugoka broker na nigetha tugoka trader ona kogwa CMA gatagati ka broker na thoko CMA ni ara guide ni ara regulated broker akorwo regulated na kaheo license thĩinĩ wa bũrũri witũ nigetha we trader ukorwo gikate ugituhota guturida kogwo we oneaga broker o investaga thĩinĩ wa account ya broker okay riu we wiki ni de guide me I'm an introducing broker with the main broker no iwa ni njitagwo IB the introducing broker to the main to nikio ndoka nigetha menyithie mu Kenya ati hena forex trading a real one undu real ungika wikarite kuria guothe urio age yaku yothe whether you are disabled or not riu nie njitagwo introducing broker na nie tinio ne abia ciaku asa uneaga nie ngugaidaga tugakuonia nengera ugutwara bia ciaku handu mundu abataraga kina ki Karanja akigira thini wa wira uyu wa wonjoria wa mbeca gubatara kina nigetha nyingire kindu kiria kimubatara kinene muno ni knowledge tondu without knowledge nduri undu no mungi kataru andu ni manjuragia kiuria kinene muno ati ndathoma ri nga invest mbeca cigana njiraga mundu wathoma ri wagia na experience no kaigwa atiriri ni ona million riu no invest ni ona 500 no invest ni ona invest re 10,000 we niwe ukethuki uguo wigue koguo fata wa mbere ni githomo wa keri ni ukorwo riu wina broker tocio mwega to no ningi no uthome ucoke uthi kwi broker ria ndigio tagirire haya hena copy trading yo kama utwari horo wayo copy trading the minimum investment ya copy trading iri ugikari ni 28,500 uko na agree 28 na 500 cia Kenya uko na that is about $210 how 28,500 wina bia ici yuri wigire copy trading wonage kindu giaku na ninyenda akwira andu uhoro waigie ogeani mbeca icio I mean the percentage that you can earn na kindu kiria muno ru kiratuma ningi ture thiini wa bururi witu tuona lifestyle ria raikaro ringi ni andu a forex ri ni tukehenia na hau niho ndirenda mwiroreri witu wothe amenye horo ucio kamau one money market fund iturihaga rihite the biggest percentage is 12% inania mwaka koguo mundu zikana bia ciaku mwaka na agakuhe 12% koguo iramaanisha ati akuhete 1% per month mweri akuhete ke 1% na ringi icio ni bengi citu matire koguo ati tondu matiui aca ni tondu mundu ucio ni ingagira trading iri aka target very small percentage no ru ni ukora mundu agiuka gwakwa ni arenda percent imwe nene muno which ukigeria ukinyira percent iri ari ugukora no bia no uteire nginya bia ciaku. Okay, aya gwada utwira tire in terms of tameta boguo ufatara gukorwo na ki okay ufatara gukorwo na smartphone that is a must do afatara thimu ina data uko afatara gukorwo na smartphone kana laptop is a very big added advantage okay good riure bese cia kwa ready kana ri wakinya ri cithia gwika atia nigetha icoke ifaida wa mbere thoko ino ya forex irivuvaga around na kindu 9.5 trillion dollars per day 9.5 trillion dollars per day the other koguo ri na kiria gituma gitirigaga currency ni interest rates higher economic news like GDP gross domestic product kura hanikiria atia koguo for example agorwo bururi ta wa America ni kurageire na economic news ciaku ni iragirire kana GDP yaku ni iragirire ri what will happen dole yo yabate koguo dora yabata ri we nawe wabatanie nayo
Koguo hau niho you gain, you start gaining. Taru yathi iguru ri, you buy. Agoro no buy ri, you start making toto tuma kindu itagwo fundamental analysis kana technical analysis. Yes. Good. Biashara yothe nere faida na nere hadhara. Moko wajiraga atirere, faida na hadhara ni cia nyina omu. Tatwira atirere, mogwati ni mariko wonjuri-ini uyu. Okay. Mogwati mekuo, otoguo mawega mekuo ri, mogo uguo waiga ni uko na profit na ni guko na losses. Na limwe he kindu tugaga ni unpredictable. Taru he undu rahapenete ori ujuzi tu. Na Trump okiriria kiaria. Ni okira rimwe akaria akagweta kaundu thoko ikarahana tondu umenye currency ya dollar niyo twitaga hard currency thiini wa thio tondu dollar guti gundu tangithi nayo no cenjie riu koguo no kore atiriri riria kwagya heka although it rarely happens but it can happen riria we wi thoko taru for example ni wa trade toria ndokire hangi uga atiriri wa trade dollar mathaa maria mutata wa mituridi rucini na kuria metoro wagirwo gukorwo kideal na nyamu when it is active for you to avoid the losses. Na iyo niyo nayo guidance ire ndaiga atiriri wagirwo gukorwo kwamba ukorwo nayo nigetha ukamenya atiriri loss to ni rimwe na ingi make loss ri ni njoka na thutha ngona atiriri I have made loss tondu hena undu itana adihia kuri guo twanyitana naguo noguo nayo profit ri wa adihia njugaga forex is 98% discipline 2% trading. Dukanto nyitana kama 98% discipline 2% trading. Kogo 2% niyo ndiraikara nayo ngitrade 98 ni discipline. Na niyo koragwo editu muno ku maintain. Tondu na nire muno guthi ugakora discipline ri ni iremire. Tondu heka undu uthire weira no tiko kwagirwo ni gwika. Okay. Twanyitana. Kogo 98% niyo ko discipline 2% ikoragwo kiria egoturede kwa kwenyewe. Ekuruta wira. Ndikano wana ratio uria itiganite na kunene 98 and 2. Yeah. Kogo ri ni wonjuri urendera mundu mukirireria mundu wina kio gya gweterera ni mundu kwenda mundu mukirireria na mundu wina huthire kiugo na gikuyu mitugo miega mitugo miega otherwise watuika wa ungetuika haya taru ni ndumagira strategy imwe tu for those 10 years kama u ndumagira strategy imwe na he hindi ndacemanĩtie na mundu very genius andu a genius andu a tuthoma TV ni aria mokaga na bemwe class 8 riu ari genius githemba kiu no ru na we no ndienda githomo kiingi ni gari mwe ni kigwa mundu ni athoma muno no uguruke riu agithoma muno agikorwo ena strategy third unit sigana mutu we have millions and millions rimwe ni ajiria atiriri this thing is working ngimwira ati let me give it a try kwa mutu no murudagirine na bia cia kwa live money na ni nderirire muno sigethie muno ni nderirire muno no need if you adhere to one strategy wirago one strategy one mentor one pair professionals andu aria kama mathondekaga bia tondu we have the retailers we atoiga ithu retail trader ni ukora mundu ndirana currency imwe peke yake throughout we ndari ngiandirana no ni ukora thaisi ta mwiroreri witu uri ureka forex ciake ikinyete nginya mwiso wake wa computer nginya ni aracitindika na guoko ni uria cinyingi ruko guku ni kuokoraga atiriri ringi losses ni ireka atia ni ikuingirira ku good broker waku hino no mugwete nigetha mundu ngenda guthi kurora kana ni mwetekerie ni cia mwena wa kirore broker wakwa ri etagwo Ingot broker wakwa na ni njira mundu ugithie for example taru ungenda eka copy trading igiaga gukuhe link ringi irio guthie tau ni the number cia thimu ndaheana tondu ringi no uhure na ikorwo i busy ungithie ungenda gukorwo kihingura account ni nigetha twika copy trading for example link yo yakwa niwe guteithagia tondu kaingi ugithi kwa ugithi register ringi directly ni remagwo ni kuingira through me koguo aka namba icio ta ndaheana ri mundu etu in WhatsApp andika tu kigo link gutumire link wa bito the first procedure ya kuingira copy trading ni ukihingura account chokera namba icio Esther Karanja chokera namba yakwa namba personal ni 0722 402 557 nayo namba yo ngine 0714 805 172 ni kwandikite nyamu ino nonaga mbia ni nyandikite 100% Neguo uguranyona niyo uguranyona niyo ugohoro na ngekora no nditakuretie na wira mwiroreri and I wish you all the best. Thank you. Copy trading ni agania Neguo
Thank you. Mwiroreri, thank you muno ni undu wa gutwirorera. Namba icio ndaheana na nigucokerwo ringi twi haria Githunguri, nyumba etagwo Moran Twin Towers hakuhi na kiganda gia Fresha, na namba icio nigucokerwo ringi Kamau ni 0722402557 kana 0714805172. Namba icio ungiandika wandike tu link to ringi no uhure na ringi korwo ringi busy ni to andu aingi ni megukihura. Wandika kiugo link gutumira link iyo nigetha you start by opening the account na from there tugukiaria neguo na wanjira guthomithia mundu kuonia mundu ni ciringi 5,000 tu icio nicio tundarihia gwa tha ici to ni ndi turathie thiguku nigetha agithie thiguku athie na knowledge agicoka January oke akihota gukorwa akirutira wira na mundu arikia kumenya eturindire mundu arikia kuri ekumenya na eturindire neguo no mundu kwenda murutethania wira neguo copy trading okoya ciringi 30 ngoya ciringi 70 exactly etigwa waiga niguo thengio muno Esther Karanja hechugo ndongerera utaugite asante thank thengio muno ucio ni Esther Karanja kuma kwa SAFX umo memerekia murihire muroreri otani ne jone wathoma reke njore gwa githiji thutha ucio ni gucokereria o ringi tukirekereria tabarira ya Inoro rucini tukorwo na Fred Kahura cia kinya thaa 2:30 tugikwenderia ng'undu migunda nguraga mundu no wa maundu matatu irio waikaro na gya kwehumba titagoko kumago ate titagoko kumago thank you